Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ wa kana, Salva Omondi ũrĩa ũikaraga itũũra-inĩ rĩa South B gũkũ Nairobi nĩ anyitirwo nĩ ũrugarĩ na agĩthiĩ thibitarĩ ya Karen gũkũ Nairobi gũthondekwo. Thutha wa gũthimwo ũrugarĩ, agĩtumwo thibitarĩ ya Mbagathi. Nilikuwa najua Mbagathi ni hospitali ya watu wa COVID. Nilikuwa na wasiwasi sana saa ile nilielezewa niende Mbagathi. Kwa hivyo sikuenda Mbagathi. Nilirudi nyumbani, nikamwelezea mke wangu ya kwamba daktari ameniambia niende Mbagathi, lakini niko na wasiwasi. Arĩ mũciĩ nĩ eciririe kũhũra thimũ thibitarĩ na akĩhũra thimũ thibitarĩ-inĩ ya Nairobi Hospital. Mamwĩrire mamũgĩre na ambulance, no tondũ arĩ na ngari yake kĩũmbe agĩthiĩ thibitarĩ we mwene kũrĩa athimĩirwo na akĩmenya na kinyi arĩ na mũrimũ wa COVID-19. Hapo nje walinipima temperature na bado ilikuwa juu. Ilikuwa 39. Arĩ gũkũ thibitarĩ atwarirwo keheri-inĩ, no ndiarĩ thabarĩ hũthũ tondũ ndarĩ akorwo na ndwari ĩratũma atwarwo keheri. Kuna watu wakaja, walikuwa wamevalia nguo nyeupe, sikuwa naweza kuwajua. Hiyo ilifanya niwe na wasiwasi mwingi sana, kwa sababu muda sio mrefu nilikuwa nazungumza na watu vizuri. Sasa nimeingia mahali watu wamevaa vitu, nguo ya kujikinga. Kwa kichwa nikajiuliza, kwani mimi ni mgonjwa hivi? Marigitari mehumbaga nguo cia mũthemba ũyũ nĩguo megitĩre kumana na mũrimũ ũyũ, nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra arĩa marabatara ũteithio wao. Kuingia mle ndani nikakutana na Wakenya wengine pia walikuwa kule ndani. Hiyo ilinipatia moyo. Aikarire keheri-inĩ thibitarĩ kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ, no nĩ arĩ na mweke wa kwaranĩria na endwa ake. Mzazi wangu alikuwa ananipigia simu kila siku kutoka Kisumu. Ndugu zangu wote walikuwa wananipigia video call wakitaka kujua kweli kama niko hai. Andũ itũũra rĩake nĩ manjĩrĩirie mũhuhu, ũndũ ũrĩa Omondi atakenagio nĩguo, nĩ gũkorwo ũhoro ta ũyũ nĩguo ũtũmaga andũ maikare na guoya wa gũthimwo magĩtigĩra gũthutũkanio. Niko na uhakika watu wengi wakiambiwa waende wapimwe corona hawataenda kwa sababu ya kanda za video ambazo zinasambazwa kwa mtandao za kijamii. Thutha wa kuma thibitarĩ, aikarire keheri-inĩ gwake nyũmba kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, no ũyũ nĩguo mũthenya wake wa kanana. Hata vile nilitoka, saa ile nilikuwa nje ndio nilikubali nimetoka. Kwa sababu kule ndani tumefungiwa, huwezi toka, umekwama kule. Nilifurahi sana, nilielezea watu hospitali hata ikiwa saa ya curfew, mimi lazima nitoke, siwezi kaa hapa. Ona arĩ keheri-inĩ gwake nyũmba, nĩ akoretwo na mweke wa kũrora ũrĩa ciana ciake irathiĩ na mbere kũhĩtũkĩra mũtambo wa CCTV ũrĩa ĩkĩrĩte nyũmba wa kwaranĩria nao rĩrĩa anabatara kĩndũ. Nilikuwa nauliza, naweza pata mop? Yeah, please. Mamwe ma maũndũ marĩa arigitani marauga marateithia mwĩrĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ kũrĩa wega na kũnogora mwĩrĩ, na Omondi ndarĩ atigithĩria harĩ mĩrĩre mĩega. Ona gũtuĩka we nĩ ahotete gũcokereria mũtũrĩre wake, Wangũi wa Wawerũ kuma kaũntĩ ya Naikuru ndakoretwo na thabarĩ hũthũ ta ya Omondi. Rĩrĩa ecirĩirie nĩ mũrwaru COVID-19 na agathiĩ thibitarĩ, athimirwo na akĩoneka ndarĩ na mũrimũ ũcio, ona gũtuĩka endwa ake na arĩa maikaranagia nao matiendaga kũmenya. Tarũ nĩ receive call ya my brother akĩnjĩra handũ akũnjũria ndaigua we mũrwaru kana karĩ kwa gwathiĩ atĩa, anjĩrire yani we mũrwaru no gokaga gũkũ, that is kwao. Meciria mamũingĩhire ũndũ aremirwo nĩ kwĩyũmĩrĩria. Family yakwa ona gũtirĩ ũrenda kũnjarĩria, my neighbors gũtirĩ ũrenda kũnyona, only because they have that ignorance ya kwenda kũmenya nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ kana we mũrwaru nginya ha kana ndũrĩ mũrwaru kana such. Rĩu nĩ ndagire na meciria maingĩ mũno nginya hagakinyaga handũ ngakoraga rĩmwe ona ndĩrenda kũigua rĩu ngaigua turuni ũkabaga gũkua. Ngakora andũ ngakora nginya rĩmwe nĩ ngwendaga kwĩita no ndiganĩirwo nĩ ngwĩitaga ngakoraga ngomire thĩ floor-inĩ. Gaka no gacunjĩ ka ng'ano cia mũthutukanio iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19. Mũthutukanio ta ũyũ ũrehaga meciria maingĩ kana depression, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mũndũ eyũrage. Maũndũ marĩa mangĩ mangĩnyita mũndũ nĩ kwĩmena na kwĩnyarara, kũremwo nĩ gũtukana na andũ rĩngĩ,
rumenda gatagati ka arata na andu a mucii na guoya wa gwethana na urigitani. Riu ndumiriri iria irahunjio na gikiro kinene ni urumwe utari na muthutukanio wa kuhurana na murimu wa COVID-19 bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki.